May I urge you to adhere to your ethical standards for nurses by being responsible citizens all the time. Nĩ rĩtana kũrĩ manathi rĩrĩa rĩũkĩte thutha wa gũkorwo magĩcoka wĩra thutha wa kũiga mĩro yao thĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 4. Ruth Mĩceni ũrĩa nĩ nathi mũnene kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi akĩũria manathi kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. They need to know what is making them sick, what they need to do, and how they are going to be managed, and they need to consent to that treatment. They need to be treated with dignity and therefore right to dignity, right to privacy and confidentiality. Mĩceni nĩaugĩte no nginyagia manathi mathingate ihoto cia ũmũndũ hĩndĩ ĩrĩa mararigita arwaru. And these include right to life, right to health, right to information and decision making in one's treatment. Remember, our patients, our clients require to be members of the team that manage their issues and their problems. Araragia hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ manathi 67 arĩa mararĩkirie mathomo mao cukuru-inĩ wa Even mwena wa Chogoria. In the Nurses Act, Cap 257 of the laws of Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.